Gũkũ nĩ rũnyanjara-inĩ rwa mũingĩ rwa Kalama kaunti-inĩ ya Samburu, kũrĩa ayuthi aya 150 magunĩkĩte na mathomo ma kothi cia moko kothi-inĩ ngũrani. Mathomo ma kothi ici na marĩhi marũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari ya kĩbũrũri mũbango-inĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo naguo nĩguo gũteithĩrĩria ayuthi arĩa nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte maremwo gũthiĩ na mbere na mathomo ma ibuku na karamu na hihi marĩ na taranda ngũrani. Kwa nimechukua course ya motorbike, na before nichukue hiyo course, nilikuwa tu mtu wa kukaa nyumbani kwa hustle hapa na pale, vibarua hivi hivi. So na hiyo course tulifanya for 6 months. Story yangu ya kurepair phone, from the start nikiwa kwa training, approximately naweza sema namba ambayo nime repair phones inaweza kuwa 50. Ni vitu mingi najua kutengeneza kwa simu. Kuna mtu anaweza kuja kuambia, "Simu yangu ikipigiwa na mtu simsikii," na yeye ananisikia lakini mimi simsikii. Hiyo shida naishughulikia. It's a very paradigm shift, our training programs, na kwa sisi kuenda pahali vijana walipo ili tuwapatie skills waweze kujiboresha kimaisha na tupunguze mambo ambayo tumekuwa tukisikia ikiwa inaendelea ya cattle rustling, insecurity katika hii region. Rũhonge rwa mathomo ma kothi ici cia moko, na gũkĩrĩ ũguo, rũrauga thengia ya ũigithia mũnene ũrĩa thirikari ĩkoretwo naguo mathomo-inĩ maya, makĩria kũrĩa kũrĩ ndũrĩrĩ cia kũrĩithia, mathomo maya matihĩmbĩirio wega. The reality is that almost 50% of the youth in northern Kenya hardly go to school. They are out there with the livestock. That's a reality because that's the family economic livelihoods. The political leadership of these counties, to urge them to help us in their barazas to talk to the youth and encourage them to enroll. Rĩu thirikari ĩrauga kuma mwaka ũyũ rũhonge rũu rũrĩ na ciringi birioni 2 iria itanyĩtwo kũgaĩrwo thirikari cia kaunti ciothe 47, o kaunti ĩkĩamũkĩra ciringi mirioni 10, nĩguo thirikari icio iteithĩrĩrie kũgucĩrĩria ayuthi aingĩ mahĩmbĩrie kothi ici. Waipatie priority ya kurekebisha hizi technical vocational colleges ama village polytechnic ili tupeane quality standards za hizi institutions. Mũbango ũyũ ũkĩambĩrĩria gwatanyĩtwo atĩ o gĩcigo kĩa ũmbunge nĩ gĩgũkorwo na cukuru ũmwe wa kothi cia moko nĩguo gũthomithia ayuthi matuĩke andĩkani handũ ha gweterera kwandĩkwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.